nami nimegundua siri. Kwake Yesu kuna maisha mapya, kwake Yesu kuna maisha bora, kwake Yesu tutafufuliwa. Wale wote tumeoshwa na damu, wale wote tumekombolewa, wale wote tumeokolewa. Kwani kifo hapo siye mwisho, kaburini hapo siye mwisho, kaburini hapo tutatoka, ni kweli pale tutatoka, ili tuende tukapate maripo, kila mtu pate haki yake, na wabaya watupo motoni, warobora wapate uzima. Hi, come on. Soma neno lake Bwana Mungu usikie, kifo wala kaburini hapo siye mwisho. So the Holy Bible says in the book of John chapter 5 verse 25, there it says, truly, truly, I say to you, the hour is coming when the dead shall hear the voice and come, those who have gone to the resurrection of life, those who have done evil to the resurrection of judgment. Dona tuikarite kanyumba aka ni ka 8x8. Kanyumba ka 8x8 ni gaku. Muthuri kanyumba gaka ti gakwa ni kuheo ndahirwo ha guikara. Na nigwenda na riu gucokeria muhe ngatho oguo kaigana. Tondu ko ni njari ndingihota guka. Oguo onage kanini ko twisquisaga haha. Na ciana ciakwa. Gaka kanyumba gaka ka 8x8 ndona hena gitanda kimwe na giti giki uguo. Muikara nyumba ino muri andu igana? Mugwanja. Na hena gitanda kimwe. Hena gitanda. Mukomoga kwa andu mugwanja. Riu ri ndigugutariria tondu icio ni ndeto cia nyumba ai. No gwenda gukwira nikio gikomagwo. Nie ndi muthuri no njikare haria kana ndinike hau thi. Tondu riu ri ndingikaica hau ngome ciana ci hau. So neho twisquisaga kanyumba-ini gaka. Ithuĩ no tuikare hau na mami wao tukihe ciana nabathi nao magicunge tondu ciana ni ciaku. Na inyu mukome muthenya mathi. Na nducite, that is the thing. Oguo ithuĩ ni tukome na shift. Riu gwacinwo ri ngihana ta mundu wa bucuna. Tondu riu ri makaburi ni arehe thina. Guku haria ingiteng'era ni heka atia ni hahia. Nguthie ku. Riu ri ni riu kuma hau uguo neho cukari wathukiiri. Naigua cukari ugituthuka na uru uria witagwo uru githondekwo kuria gukirema. Niguo riu mundu mwe ndagitari mwe anjerire thibitari itagwo Mawenzi haha Moshi akijira ku ni Tanzania kana ni Tanzania. Akijira riu ri nenda ujaribu hospitali za Kenya, they are more better than we. Ndako matumuri uyu mutumia ni arite thina na Ngai amuririkane. Tondu already ne huthirite bia riu ganina ndire kindu. Nidu wa murimu. Indo ciaku ni ciahire ciothe. Ni ciahire ndire kindu ona kimwe ingiuga ati ni giatigarire. Ona gaciko gutire kindu giatigarire. So now ndacoka riu ni guku thibitari. Na hari maundu meri nyonete ogwati. Kindu gitagwo mwaki na murimu. Na murimu ni makeria. Uguo gutire kindu kura sense kuguruku kindu raigua gutire kindu go sensaga na ni ko affected ugo tigo thije no ni affected ungirora rangi uyu ri tigu uyu riu already maguru ma ni affected. Uguo ni ho ndauga atiri riu ona ingienda gucaria ndingihota gucaria, ndingihota kurugama ihinda inene, ndingihota guthie rugendo ruraihu. Nwanyita uguo murimu ni kindu ni ndiraiguire ndetigira na ndetigirite thani ako ni thani santuri icio ndiragutariria icio inete cie thani ire thani indo tutiari aciara ithui riu ande mwakole kujio ndakwira ici ni kuri 70s kuri 80s indo tutiari ara babida hikite ndiriguka gwa koni uguo ndoga ya kirio mwega thengio no gwetire muru wakwa kana something of the sort ya my gradi whatever heru borugaga atiriri na ruru ne rumwe rwa iria ciahire ritwa biu Ikaraga imu ukenete
thĩinĩ wa mwathani Jesu na nĩngũmwĩra oro rĩngĩkena woi reke igũkirĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe mwathani Jesu arĩ hakuhĩ gũcoka na moĩ maũndũ matarĩ monwo maũndũ matarĩ maiguo maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ na moĩ nĩmo Ngai atũigĩire atheru kenai. We nĩ wainire rwĩmbo rũu? Rwĩmbo rũu nĩ rwakwa. Nĩwe watungire personally? Ndinaga rwĩmbo ni ona ũngĩndehere rwĩmbo rwagĩre atĩa ndinaga tondũ nĩ nyendaga rĩrĩ kũheana kĩhumo kĩa ũndũ ũcio. Ta rĩu ũngĩnjũria wainaga ũguo nĩkĩrĩ na nĩ kwĩyo ndoire nĩngũhota gũgũtarĩria. Ũguo niĩ nyinaga rwĩmbo rwakwa. Nyĩmbo ici ciaku tondũ cikoretwo ci mabuku-inĩ nĩ wateithĩka nacio? Niĩ ndiateithĩkire tondũ ta rĩu amwe ndathire kũmoria makĩnjĩra no thiĩ kũrĩa njũĩ kana thiĩ igoti rĩrĩa ingĩthiĩ. Na rĩu rĩ Kenya rĩ ngwenda gũkwĩra sorry to say no Kenya ũtarĩ mbia ndũrĩ kĩndũ ũngĩbuata ndũrĩ kĩhoto ũngĩbuata. Wĩna aini ũĩ mainĩte nyĩmbo ciaku magaciĩkĩra YouTube na magaciĩkĩra kũrĩa ona ti ũmwe nĩ rwageria nĩ wateithĩka na wĩini ũcio kana nĩ makũhoire rũthamaki? Aca gũtirĩ mũndũ ũrĩ wahoya. Wanageria gũkinyĩra mũndũ? Nĩ ndakorirwo ũmwe mũthigari wĩha Karatina hingo arĩ Nairobi wanyita akĩndisha na kĩraũni wanyita rĩu rĩ ngĩmwĩra niĩ rĩ okay ngũkaga peacefully no rĩu tondũ wa declare haro rĩ ndagũtigĩra Ngai ndirĩ na haro na kanitha andũ acio nĩ a Ngai no nĩ ngwenda andũ makinye mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Akorwo nĩ rwĩmbo waigua nĩ warũkenia tiga kuoya rwĩmbo kũrwakĩra ibuku-inĩ tondũ wa mbere nĩ waingĩra mehia-inĩ tondũ makwandĩka na macoke matware kwa board sindio mauge rwĩmbo rũrũ nĩ rwitũ right ciothe mo rĩu we makũdeny mwana waku ũciarĩte wĩna ruo na thakame no rĩu etwo wao na atuĩkane wao na we tondũ kĩ na hinya rĩ ũgũikara oro and that is what happened to me. That is what happened. Rĩu ona wĩ mathĩna ta I don't know what to say, but it is very much painful. It is very much painful. Tondũ ũyũ nĩ ũndũ mangĩokire tũikare thĩ sindio tũkĩarie na tũngĩaririe rĩ ndingĩrakwĩra matiokire na ingĩariricire ngoro yakwa iki no rĩu ngoro yakwa bado nako mena mbia na mena ũhoti ngoro yakwa no hinyĩrĩrĩku. Thaa ici ũragagĩa kũrĩa ũmenyekete ũguo? Imenyekete ũguo na njoke njĩre aini acio nao marathiĩ agathiĩ rwĩmbo agakora nĩoĩ wega ndatungire nĩoĩ wega ndarĩ thogoro oĩ waruo no akorire rwĩmbo rũrainwo rwĩmbo rwega na akĩoya akĩina. Nĩ ngwenda mamenye atĩ nyĩmbo nĩ ile sources gũtirĩ maĩ matarĩ source gũtirĩ rũĩ rũtarĩ harĩa rumaga. Every river has its source and that is the same case with our music. Ũngĩanjĩrire atĩ nĩ roho ũranguũrĩire ngĩmũria kaĩ roho waku mũkĩigua atĩ athiga gũkũguũrĩrio nyĩmbo iria nyine gĩkuũ kĩa Elisha rwĩmbo rũu rĩ mũndũ athiĩ auge atĩ rwĩmbo rũu nĩ rwa. You see now ũrarumithia roho wa Ngai atĩ nĩ akũguũrĩrio kaĩ